Karibu sana mwiroreri thini wa Kikuyu Star TV na riu kuri ndeto ina kiriga na kimako kinene muno ri ni ati mundu ugwito Simon Muthiora uria agikoretwo muharine wa mbere gugikorwo ati ni agifuatirira kihoto kia Jefa mwanake uria agikorwo agikwira kwa DJ Fatso ni akihithuritie uhoro uria ukimaketie a Kenya muno tondu agikiugite ati aria magikorwo magikuruhanio na gikuo kia Jefa ni maragikorwo magibanga gugikorwo makiuma nja wa bururi na agagikiuga atiriri ati agigikorwo aya ni magugikorwo makihota kuma nja wa bururi uhoro na cira wa Jeff ugugikorwo urire thi no agikiongerera agagikiuga atiriri ati agigikorwo aya ni magugikorwo makihota gugikorwo makiuma nja wa bururi onake no nginya agugikorwo akiuma nja wa bururi dikana ni tukiwe wega ati aria magikorwo magikuruhanio na gikuo kia Jeff ni mundu ta DJ Fatso cousin yake o hamwe na ndereba wake tugithie na mbere tugikorwo tugifuatira riboti ino nigo tutigirira ni wagikorwo ukimenya o to uria maundu magiikarite nginya kahinda kangire guku ni kwa Kikuyu Star TV.